Aya. Ndona mbica icio ciĩkĩrĩtwo Facebook na njuge ucio tini nĩ brother yakwa. Ũrĩa mũnini kũngira na ndĩkĩhinga nda gwitũ. Nĩtũthiĩte wega na nĩ ngatho mũno mwĩroreri. Angĩkorwo nĩ kũmenya tũrarĩrĩria kĩthie harĩ ũguo rũrenda-inĩ rwitũ rwa Facebook nĩ ũkuona maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Na tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa itĩna rĩngĩ rĩa Cararũkũ nĩgetha tũrarĩrĩrie maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Bururi ũcio kiuma hau wĩtagwo wa Ngeci. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũtwara mabarabara-inĩ. Twĩ haha na Mbona Mwathi na twĩna Mũthiora wa Kariara. Nĩo maragĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtathaũra maũndũ ũrĩa mahana rũcinĩ rũrũ. Na rĩu tũkwarĩrĩria hanini ũhoro wa thitima tondu muthenya wa iyo thitima nĩ ciorĩte na kũra gwa thitima muthenya wa iyo makĩria ma mathaa 7 nĩ gwakorirwo gũgĩcũngĩrĩria hathara nene mũno na kũhotomia mĩrutĩre ya mawĩra kũrĩ ahũri biacara arĩa mawĩra mao mahũthagĩra mahinya ma thitima harĩ kũheana motungata. Ũndũ ũmwe na gũtiga icigo imwe kana icigo nyingĩ mũno cia bũrũri cihũire nduma. Biacara iria itarĩ na njĩra cia mwanya ta generator nĩ ciakorirwo ikihinga wĩra kaimana ihinda-inĩ rĩu rĩrĩ gũkũ nakuo kũrĩa arĩa marahũthagĩra ma generator gũkaya nĩ ũndũ wa hathara nene ya ũhũthĩri wa maguta ma kũrurumia generator icio. Ũndũ ũyũ nĩ ũratigire iganda nyingĩ mũno igĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Reke tũigue ũhoro ũcio wega, twambe tũigue ũhoro ũcio kuma kwĩ Maina wa Mwangi nĩgetha tũcoke tũgũcokererie tũwarĩrĩrie. Gũtharara kwa ũtungata wa thitima makĩria ma mathaa 5 muthenya wa ira nĩ kũrathararirie motungata matiganĩte o ũndũ ũmwe na gũtiga biacara nyingĩ na iganda igĩtara hathara nene. Thitima ici iria irorire mathaa-inĩ ma thaa 11 iratũngirie bũrũri nduma nene kũrĩ andũ aingĩ arĩa mehokaga mahinya ma thitima makĩhinga mawĩra mao ihinda-inĩ rĩu nĩamu mĩhang'o yothe ĩrarĩ mĩthararu. Aya nĩ amwe a ahũri biacara arĩa motungata mao na mawĩra marathararire na gũcũngĩrĩria hathara nene. Taga wĩra wa Cyber Cafe maita maingĩ mũthenya rĩ tũtikoragwo na customer aingĩ ũguo, koguo gĩthaka ya hwainĩ nĩguo tũhotaga gwĩka atĩa gũthũkũma. Koguo tũrakaira almost like a loss of 5,000 hau ũguo a day. Ira from 5 to tũhinga thaa 2 cia hwainĩ. Ciora tũratĩire customer nyingĩ mũno, but we had another backup, so we managed to welcome customer again. No tukĩhinga gũthara na thitima nginya thaa 5 ũguo, but rũcinĩ nĩ kuma na thitima. Ene iganda ona no marahũra thĩ ya njeki nĩamu maratara hathara nene iria marathire harĩ ũgũri wa maguta ma generator iria mateithĩrĩirie gũthiĩ na mbere na mawĩra mao ũndũ ũmwe na mathibitarĩ ũndũ ũrĩa moigĩte ndũrarĩ bajeti-inĩ yao. Kũringana na ndũmĩrĩri, ngwatanĩro ya ene iganda nĩ mathiĩte hathara nene ona thirikari ĩgĩthiaga na mbere na kũgacĩrithia ũtambia wa thitima makiuga kĩhonia nĩ kĩagĩrĩire nĩ gwethwo harĩ ũheani wa thitima itekũra nĩamu thitima nĩcio mehokaga mũno harĩ ũruti wao wa wĩra. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, Minister wa Energy Charles Ketel nĩ acereire ceceni nene ya ũgai wa thitima ya Dandora kũrĩa augire thĩna ũyũ ũracũngĩrĩirio nĩ raini ya Olkaria kũgĩa na thĩna na gũcũngĩrĩria thĩna ũyũ gũtamba kũrĩ raini ĩrĩa yumĩte Uganda nĩamu raini ici cierĩ nĩ nyitanĩte harĩ ũrehi na ũtambia wa thitima icigo itiganĩte. Yesterday our line which is carrying geothermal line from Olkaria to Nairobi and all the way up to here had a problem. It tripped and we lost that geothermal because about 250 megawatts. So it's a lot. So when there is that impact, I mean, it's a simple explanation. You are getting out 250 at one go. It shut off the system across all the network. Oho Ketel nĩ aheanire mwĩhoko atĩ kambuni ya Kenya Power nĩ gũthondeka werũ raini ya ũkui wa thitima nĩamu raini ĩrĩa ĩrĩho nĩ ngũrũ mũno na nĩkĩo thĩna ũyũ ũraumĩrire. With the completion of that line, now we will be okay. We are also working on the western region because this line now goes all the way to Rabai, Mombasa, and then we'll be safe. We are working on the Olkaria, Lesos, Tororo. That is a 400 kV line.
That also will enhance the stability of power in the western. We are doing a line from Olkaria to Narok now. Soon, KPLC are going to do the link between Bomet and Narok. Akenya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari na kambuni ya Kenya Power nĩguo gũtigĩrĩra thĩna ũyũ wa thitima nĩ waninwo kaimana. Kũra gwa thitima mũthenya wa ira gwa kahinda ka mathaa 7 gũkĩte kahinda kanini thutha wa gũtuĩka kambuni ya KPLC nĩ haicĩtie marĩhi ma thitima ũndũ ũrĩa gũtuĩkĩte kambuni ĩno nĩ ĩrahinyĩrĩria mũkenya wa kawaida. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Namba nĩ kĩbũgũ 7 kĩbũgũ 2 2 4 5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7 3 5 7 8 8 7 6 6 wagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha utigĩrĩra wa mbere kũngĩkora thitima hĩndĩ rĩngĩ wĩra waku ndũnahotoma na ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ tondũ kũrĩa andũ aingĩ mũno marakorirwo magĩte hathara magĩthiĩ hathara nene mũno nĩ ũndũ wa thitima icio gũkorwo cikĩũra rĩ kwĩna ũndũ kũngĩkorwo gũgĩkĩka kana hena ũndũ hihi Kenya Power kana thirikari magĩrĩire gũkorwo makĩreimburse kana magĩkorwo makĩrĩha hathara ĩrĩa maratwarithirie andũ kana haha hagĩrĩire gũkorwo hagĩthiĩ atĩa. Namba nĩ kĩbũgũ 7 inya kĩbũgũ 2 1 2 5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7 3 5 7 8 8 7 6 no harĩa ndĩrenda twambe tũranie nĩ atĩrĩrĩ explanation ĩrĩa ĩraheanwo nĩ Kenya Power no na ti Kenya Power by the way maheanĩte explanation nĩ Ministry of Energy ĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Keter. Charles Keter nĩ aragĩrĩire kũheana explanation iyo mũthiora ũcio ti wĩra wake ũrĩa tũragĩrĩirwo kũigua nĩ atĩ CEO tondũ niwe representative wa kambuni ũrĩa mũnene nĩ ũragĩrĩirwo gũka atwĩre kambuni yakwa rĩ kũrathire ona nona no nĩguo tũbangĩte gwĩka nĩgetha tũtikanone ũndũ tocio rĩngĩ. Rĩu Ketera gĩũka haha gũtwĩra tondũ okay nĩma nĩ bũrũri nĩ majority of the nation ĩrarĩ affected no Kenya Power no kambuni ĩkavĩte Kenya yothe koguo hagĩrĩirwo gwĩkwo investigation koguo ũrĩa tũngĩrambire kwĩrwo nĩ atĩ kwĩna investigation ĩrekĩka kũmenya nĩkĩ kĩratũmire gũkorwo na blackout ĩyo no atĩ immediately twĩna blackout nĩ twaigua nĩ moka nĩ mauga nĩkĩ kĩrarĩ gĩtũmi na already mena budget marenda implement ya bilioni 24 warora ũkona atĩ ũyũ hena ũndũ tũtarerwo ũrĩa twagĩrĩirwo kũigua nĩ atĩ kwĩna investigation ĩkĩkĩte ona twerwo atĩ macini ici nĩ ngũrũ-rĩ twagĩrĩirwo kwĩrwo nĩ ciothe tondũ cikoretwo ciĩkuo na tondũ nĩtũragũra ingĩ njerũ-rĩ tũra replace ciothe ũcio ti ũndũ ũngĩkĩka overnight no nginya hakorwo hena research ya problem ĩyo marehe full report atĩ ũũ nĩguo kũrarĩ na ũũ nĩguo tũrabanga gwĩka na gũtikekĩka rĩngĩ na thutha wa hau ona ithuĩ ya Kenya tũkoretwo na activism nyingĩ mũno rĩu tũkwendwo tũkorwo na activists a kũrũĩrĩra rights cia andũ tondũ toguo ona report ĩyo ĩkiuga nĩ atĩ andũ nĩ maraonire hathara nene mũno tũkwendwo tũtware kambuni ta ici igoti-inĩ tũkarĩhwo tondũ nĩ matete wĩra witũ na hĩndĩ ĩyo ũngĩaga kũrĩha thitima by the way mokaga makarenga gwĩ kũrĩa ũkongererwo charges ũkongererwo charges na ona weherio ũcio rĩrĩa maremetwo gũthoma biro yaku na tiwo bagirĩtie makũhũraga estimation ya hakuhĩ maita 5 ona to kũhũthĩra thitima mweri ũyũ ya ciringi tuge 15,000 exactly na mamĩgũtha akaunti-inĩ yaku matieheragia makwĩraga wambe ũrĩhe nĩgetha twarie rĩu nĩ tũcenjie rĩu tũkorwo twĩ handũ atĩ waga service nĩ ũkũ demand tũthiĩ igoti-inĩ andũ no nginya makorwo me accountable ũigĩrĩrĩki no nginya ũkorwo wĩho angĩkorwo kambuni nĩ ĩratwarithia andũ hathara nĩ agĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩ handũ mwathi thĩna ũyũ rĩ nĩ thĩna tũkoretwo twĩ naguo tondũ mwaka tũraninire kũrarĩ oro ũguo mwaka ũcio ũngĩ wahanaga oro ũguo ti hĩndĩ ya mbere kuona blackout cia gĩthemba gĩkĩ cia bũrũri mũgima ũũ nĩ kuga angĩkorwo Kenya Power marauga substation yao ya Dandora nĩ ngũrũ rĩ na ũndũ ũyũ ũrarehirwo thutha wa kuona haya nĩ kwagĩa na blackout koguo rĩu
iro substation nĩ ngũrũ turani di bilioni 24 nigetha tukorwo tugiaka substation ĩngĩ kana tukorwo tugicenjia maũndũ ũguo ri nĩ kuga atĩa Kenya Power nĩ tuĩkĩte incompetent kuhando andũ arĩa marekĩrĩra thitima o mũthenya tondũ kwĩ andũ aingĩ mũno mekĩrĩirwo thitima kuma hĩndĩ ĩrĩa Uhuru na thirikari yake maingĩrire wathani-inĩ nĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa gwĩciria either to privatize Kenya Power kana tuthondeke kambuni ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩka electricity distribution thĩinĩ wa Kenya meciria makwa mahana ũũ kiundu giki kia thitima kũra hakuhĩ bũrũri wothe nĩ kiundu ya coincidence very interesting tondu nĩ kĩroneka kĩhonekaga January o mwaka na mwaka ũcio ũrathiĩ nĩguo ũrarĩ mwaka wa nũgũ ndiũra tũkwĩta warĩ mwaka wa nũgũ na andũ nĩ mathekire mũno na magĩka atĩ nĩ nũgũ ĩrathire kũhoria thitima mbũrũ tũrĩ andũ a Kenya rĩ no mwaka tũrore maũndũ marĩa andũ a Kenya Power matekĩte na ningĩ nĩ ngwenda na ningĩ tũkarũgama tũgeciria harĩa tumĩte tondũ gwĩciria kambuni ya Kenya Power na ningĩ tũkoretwo ngĩtũmĩra mĩaka mĩingĩ both privately na mawĩra-inĩ nĩ hakoretwo na improvement nene mũno ko statement ya kuga atĩ nĩ mahotomete aca tũtarĩ ũkĩrora mwaka ũcio ũrathirire ona gwathira maĩ dams ona ciahingwo gũtiĩkirwo power rationing no ugo tikuga electricity generation yitu mwathi nĩ improve na distribution tondu kindu kimwe gĩatũmagia mũno tene ona ngĩkũria no ngũrie nĩ wonire power failure ona gwaku muciĩ ĩtigaru tene ra happenire bũrũri wothe nĩ kuona tene nĩ kwĩkaine Eastlands o hwainĩ power nĩ kũra ona ikorĩ ndagĩka 10 kana ndagĩka 30 which means system yo nĩkĩte atĩ nĩ improvete juge yo nĩ tũthiĩte haraihu in terms kũgĩtheremia ũhoro wa thitima ta bũrũri na harĩa ngwĩciria tũkinyĩte rĩ nĩ harĩa hetagwo ituĩka nĩgetha andũ arĩa maratongoria rũhonge rũu rĩ manjie gwĩciria nĩ kĩĩ kĩagĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha improve zaidi 2012 twarutaga thitima 1250 megawatts turaruta 2500 megawatts ku generation nĩ improve ite mũno no generation nĩ improve mũno ri no kona system ndĩrakũra at the same level nĩgetha Kenya Power ihote nĩgetha tuhote ku generate thitima ri nyingĩ ũguo ri he mũndũ wokire akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũtue kambuni ĩno maita matatũ gũkorwo na kambuni ĩmwe ya ku generate gũkorwo ĩtagwo KenGen ri ikenderia thitima Kenya Power no mũndũ wa gũtransport thitima ĩyo rĩ nĩ Kentraco kuma makamahe kandarathi ya gũtransmit rĩu nginya Dandora rĩu Kenya Power ĩyo ya thitima Dandora rĩ rĩu nayo nĩ ĩkũdistribute kwĩ mũingĩ gwĩcia he meciria magĩrĩirwo gwĩkwo hau ĩ na nikio niĩ for me tuika very gakorwo ndina thithi nĩ ũndũ wa gũkorwo na pedestrian mũthiora wa metire pedestrian argument ati CS kwa mĩrondo tocio no rateng'era kũheana ũhoro ũcio tondũ ni national issue tondũ 70% ĩratuĩkĩte affected nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na spokesman wa Kenya Power either chairman wa board yayo kana rĩu ũcio mũtongoria wayo the CEO aheane itũmi cia araheana na wega ndĩma advice wega ti gũteng'erera kwaje ũtũhe itũmi itarĩ na kũrĩa irĩ nĩ kuga nĩ tũreka atĩa nĩ tũreka uchunguzi na nĩ tũgũthunda na tũkũmoya ũhoro nĩgetha CS no support ũhoro ũcio ĩtũtigane ũhoro wa pedestrian nĩgetha mahota gũikara thĩ meyũria atĩrĩrĩ he ũndũ ũngĩ kambuni ĩno ĩngĩkwo tondũ nĩ makambuni ĩmwe gũ distribute power the whole country he thĩna ũrĩa harĩ thĩna ĩkorwo nĩ ĩra generate nĩ ĩra transmit na no ĩreka atĩa ĩreka distribution hihi hĩndĩ twagĩrĩirwo kuga atĩrĩ na gũkorwo na kambuni ĩmwe Nairobi ĩkũrũgamĩrĩra Nairobi tu nĩgetha Kentraco ĩkarehera thitima Nairobi ĩgeka atĩ kana ĩgũkorwo is a subsidiary ya kambuni ĩngĩ nene kana ĩgũkorwo independent no mwaka twanjie gwĩciria meciria macio rĩu thĩna wako nĩ atĩ meciria ta macio magũthiĩ na mbere rĩ ndũngĩhoteka agĩkorwo mareciria so pedestrian no ũyũ nĩ cabinet secretary koguo nĩwe top
wa gwiciria mwena ucio wa energy bũrũri-inĩ no rikane Ketel energy minister ucio wa energy ni arugamire maundu mothe makoneini na ki na energy koguo thitima Kenya Power ni kaundu kamwe ena maundu meku atia matiganite maingi matiganite ni atigire amarute wira na njuri andu a Kenya Power hindi ni nginyu gwiciria atiriri ni ata tungika tofauti rikana ndio iga ituike privatized tondu ni tondu ndio iga muthenya ungi haha food security is a national security issue he maundu ta maya githomo ugima wa mwiri energy teno ni undu kwenda kurorwo muno because this is a national security issue tondu ungineana kambuni ituike ni ku double price ya thitima vurio no ikuruka no mwaka ona ile kuituika privatize ya betinagio into units yatinagio into units ni mention meciria makwa Nairobi alone yagirwo kona kambuni ya Nairobi Power Distribution Company na icio ingĩ cia korwo rĩtaru Coast Distribution Company otorawonire meka ũhoro wa mai and that neyo ĩngĩ na ukona a national body ya gwĩka ya coordinate an authority ya coordinate ũhoro ũcio no kambuni ĩraheana thitima rĩ ikorwo nĩ decentralized no gwĩtĩkanĩra no ũguo mũthiora hau hena ma atĩ nĩ tũkinyĩte handũ twagĩrĩirwo gwĩciria ũguo no ntorore atiriri thitima ya Kenya Power ti ati it's the only source mena competition tondu rire urahuthira kanyitira muciiri iyo no competition nema technically thitima yorari uthie ugwatie generator uthie na mbere na kwenja ndu kinyuthini iyo no competition no hagoka undu ati njira ici ingi na solar na kwena ginya ta project cia wind ici ciena guku Marsabit riu uria twagirirwo gwika ni go create an enabling environment nigetha alternative sources ici ingi cihote ko distribute tanyitirira hau ha alternative sources muthiora twambe twethi moyo nigetha tucokererie tondu ni warehe point njega muno ya uhuthiri wa other power sources other sources ya uria mundu angehota gukorwo akihuthira power tondu uhoro wa solar taru ni twateanĩire tutieciragia uhoro waguo muno na kwĩ mabũrũri maria makoragwo mena project nene muno cia solar no ithuĩ tuhuthagira generator mwathi no reke twambe twethi mo Kameme TV hello no wa Bururi magaro sino ramole ndimo muno ngura uhoro wa rucine ni mwega muno guku mwena wa Thika tugacokeria Ngai ngatho muno keithiria geneithio sabiriro ni mwathi ntwageithika ona ninga kigatirira horo sino ramole Ndung'u ni mane tanyitiro ni kihe kinene muthenya ucio na andu magithi hathara ndaigua andu makoroka gukia makiuga hathara no ni yiwa ni kwagirwo ni kurorwo na njira njega gukorora kwa ni kundu ta gukororwo 24 hours akorwo ni mitabote kana uthina ucio wa mire kugie ni ati mwena uyu kungirehithira ndi gukugathikania mwena ungi ndagika tondu thitima ni kindu kimwe gikoragwo gi gia bata muno bururi-ini na niguo ati kirugwa andu aingi na uria nginya cingirite icagi-ini icio ni ciratuika ni irahuthika muno na njira nene una ingiuga ituike cia kurorwo wega na nigetha okorwo ni handu haha hagakorwo hagithondekwo ndagika ti kunina mathaa maingi ta mau matuikire ma gutiki mathaa mugwanja and more than aya ni ngatho muno ngura ni ndu wa ciugo icio ciaku ni ndu wa meciria macio mako geithia muno andu a Thika mtidega twethi mwingi Kameme TV hello Ndung'u kijana msafi nikwega muno Kenya kaunti twi sawa Ngai akoretwo mwibuke kuma undu ni memothe makirinyaga amen ona mbara ciuka no tukugotana nacio ngetheria mwathi no ngetherie muthiora twageithika ni wega muno nondu ni marathie maundu mega ni maundu ma gutethia bururi na ni turakena mburu ni iciera ririrua tondu ona tu twavingire tene muno muthenya ucio na no ithuĩ nĩ twamenyete Ndung'u tondu nĩ tũkoragwo na kaũndũ kau ga kũraũra thitima na tũtitaraga ngarama no kĩũria kĩrĩa gĩkoragwo kĩnene nĩ rĩrĩ gĩa Kenya Power Ndung'u njũragia na ndĩrenda mũndũ wa kũnjokeria andũ arĩa mekaga ũndũ kĩthũri rĩrĩa marekĩra mũndũ tarigu ngiroria maratu gutinĩria thitima matinagia thitima matekwamba gũkũria atĩrĩrĩ nĩ ũkũrĩha mbiru then wathi kuga ũcokerwe thitima no ũrathaithana ketuge tarigu ĩgũrwo na mbiru nene no kinyo gũthi kũma request nĩgetha magũcokerie thitima icio no kinyo ũteke kavinda kanene
riu kiuriria gwakoragwo atiriri tariu thitima nĩ ciorire mũthenya ũcio mbeca iria tuthukumaga mũthenya ũcio tariu hwaĩ-inĩ rĩ mbeca itu tũtiathukumire na ndũkwona tũtiathiĩ kũmandĩka na kũmera kĩabinya atĩ nĩ ndũmio mũrekie gĩthitanga kĩkĩ no mũmaratue gũka kana wĩna mbirũ ũtarĩbĩte momokagwo marengete matiendaga kwamba kũmenya mũndũ ũyũ nĩkĩ atarĩbĩte okorwo ũrarĩ thibitarĩ Ndung'u no okorwo ũrarĩ na thĩna fulani wa Harambee no mũndũ ũcio ndaramba kũmenya gĩtũmi nĩ ndũ gĩtũmaga mũndũ ũyũ nĩ ndũ akoretwo atekũrĩba thitima Ngai arathime Kameme Ndung'u ndi mwendete mũno no ngethĩri wange tiwacemania nake aya nĩ ngatho mũno kijana msafi geithia mũno andũ akũrĩa mwena wa Kirinyaga ũcio nĩ kijana msafi kuma Kĩamũtũgũ kaunti ya Kirinyaga tue thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Ndung'u Munyĩrĩ wa waya ũhoro wa rũcinĩ gũkũ thĩka gũtiũna ũru ũrĩ okuo wega o wega mũno ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũmũ Munyĩrĩ amba ũgeithĩria mwathi hau twageithĩka rĩu rĩ Ndung'u witũ nĩ kĩrĩa ingiuga rĩ ndona ta handũ hena thĩna kidogo ndona ta handũ hena thĩna kidogo thĩna wa gĩthemba gani tondũ thĩna ũyũ ti wa mbere ndũrĩ he hĩndĩ ĩngĩ ningĩ kwahanaga ũguo Ndung'u witũ nginya rita rĩrĩ rĩu he hĩndĩ ĩngĩ ningĩ twaikarire mathaa kĩndũ matano ũguo ũguo nĩ no njuge atĩrĩrĩ no njĩre mĩnĩsta wa kĩrĩa wa energy atĩrĩrĩ makĩrore thĩna ũcio tondũ nĩ ũronania nĩ thĩna ũthiaga ũgacoka nĩ ũgerie kũmũrĩkwo na kĩrĩa ũgerie kũmũrĩkwo wega mũno tondũ nĩ mandũ nĩ mathiaga hathara tondũ namenya ũndũ ũkaga ona ũteharĩirie na rĩu ũgagĩcoka ũgagĩkora ongorwo nĩ ta generator ta ĩyo rĩ ũgagĩikara ũtegwĩciria ũhoro wayo rĩu kĩndũ gĩtekũhũthĩrwo mũno Ndung'u ndũngĩtinda ũkĩgũrĩra maguta gĩikare atĩ kĩna maguta rĩu nĩ ngaiga atĩrĩrĩ thĩna ũcio tondũ nĩ wonanagia rĩ ti wa mbere nĩ gwĩcokera wecokera rĩngĩ makĩrore hau hatige gwĩcokera rĩngĩ aya thengio mũno Munyĩrĩ thĩna ũcio mũrĩ kuoyaga biũ nĩguo aikaria thĩka Ndung'u nĩ makũgeithagia mũno na niĩ kageithĩka mũno na ngamera nĩ ndĩmendete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩrora Rikiratha rũcinĩ na Kameme TV kamera mwathi oke thĩka atere ũũ nĩ niĩ ngũrehe maigaga nĩ mũthuri mwa bata mũno mũthuri nĩ niĩ ngũrehe oke thĩka gĩcere ĩni nĩgũcera ona tweciragia atĩrĩrĩ Ndung'u tũkĩrũgia mwaka ũkorwo wekuo athire kwĩithana gũkũ ũguo marigũ-inĩ rĩu nake agĩthiĩ kwĩitha marigũ-inĩ na kũrĩa arabatarania ndaroka nĩ tũkũbanga Munyĩrĩ nĩ ngatho nĩ ndwathimũ marigũ ahe wĩra andũ angĩ aya asante sana tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũico Kameme TV hello aya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba nĩ 0774 2 1 kana 6 kana 7 haha thĩ TV-inĩ yaku namba icio ciĩ hau niho ũkorwo nyita namba ĩyo tũhũrĩre thimũ nĩgetha twaranĩrie wakorwo ũkĩarĩria ũhoro wa alternative sources of power tondũ ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndiũ kana hihi nĩ tũkoragwo nĩ tuonete thirikari ya mũtongoria wa bũrũri ĩgĩciria tarĩu nĩ twathondekire all carrier 3 nĩgetha tũkorwo tũkĩruta thitima ĩngĩ ningĩ kuma kwĩ geothermal no rĩu rĩ he ũndũ wĩtagwo na haha nĩho ndĩrenda twaragĩrĩrie mũno he kĩndũ gĩtagwo personal responsibility sources cia power iria ingĩ mũndũ akĩhũthĩra nĩgetha gũtigĩrĩra na to mũndũ atĩ gwake nyũmba nĩ nginya biacara-inĩ mũndũ biacara iria araruta kana andũ arĩa mena iganda nĩ njĩra irĩkũ ingĩ andũ mangĩhũthĩra cia gũkorwo kana alternative sources ingĩ cia power nĩ irĩkũ iria citangĩkorwo ci cia goro mũno na ningĩ itigũkorwo ikĩhinyĩrĩria mũndũ wa mbere nĩ ta solar na kwĩna nginya regulation na mwathi no ũndeithie haha yugĩte atĩ nyũmba cirakwo rĩu no nginya gũkorwo kwĩna water heaters ũndũ ũkoniĩ kũheat maĩ ĩhũthĩke solar rĩu thirikari yagĩrĩirwo gũtũteithia atĩ andũ arĩa othe maraka rĩu mabuate regulation ĩyo ũguo nĩ tũgũkorwo tweheria demand ya thitima mwena wa Kenya Power nĩgetha thitima ĩyo ĩhũthĩke kũ commercial na industrial rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũguo wa gweta handũ-inĩ ha personal responsibility ithuĩ twĩta citizens a Kenya tutilie manani tuge atĩ no nginya na to nginya nyũmba ici cikorwo ciĩ nene onawe gwaku wekĩra solar in the long run it's far much cheaper than any other source of energy na hau ũguo noguo ũkwanjia thutha-inĩ wone ona to maĩ ingĩ heat no hũthĩre thitima ĩno gwĩka atĩa
maundu mangĩ thĩinĩ wa nyũmba na maundu mangĩ noguo nĩguo ũkwehera hau number 1 no athondeka environment tondũ pollution nĩ yacoka thĩ rĩu nĩ ũndũ personal responsibility very important kĩrĩa ũngĩkĩra bũrũri witũ nĩ ũraigua Kenya rĩ thutha wa mabũrũri ta Ethiopia, Egypt, South Africa handũ-inĩ ha thogora wa thitima Kenya average itũ nĩ ciringi 15 na hĩndĩ ĩyo we wĩ customer na nĩguo tũrĩraga thitima andũ arĩa mahũthagĩra between 1 to 50 units tũrĩhagio ciringi 2 na thumuni per unit no nĩgetha ũthondekerwo product icio ũrahũthĩra kambuni cirarĩhio mbia cigana ciringi 15 koguo ũngĩhota ku take personal responsibility weherie pressure ĩno ĩ mwena wa thitima ũkĩhũthĩra sources cingĩ nĩtũgũkorwo twĩna thitima ya kũigana atĩ ona thogora rĩ nĩ ũgũka thĩ mabũrũri mangĩ ta America bona mwathire kana mabũrũri marĩa mathiangĩte mũno na mbere nĩ ũkuona nĩ makoragwo na sources nyingĩ mũno cia thitima gũkũ tũkoragwo na maĩ na nĩ tũkoragwo na geothermal ĩrĩa ya wind ndiũ kana hihi nĩ tũkoragwo tũkĩruta thitima njiganu ya gwĩkĩra grid-inĩ no ira develop ĩrĩa ina gũkũ mwena wa Turkana nĩyo nene mũno na rĩu maũndũ marĩa matiganĩte nĩ transmission line transmission line ti thondeke no moraiga already dukani 150 megawatts cietari no cienje kuruta no transmission ni bado na hena solar tarudio kana ni Morocco kana ni kudronire ni mathondekete field nene muno ya gwikira solar panels icio nigetha monekana hihi no solar ni reha thina tondu ona thitima iria tuhuthagira guku na thitima iria solar irutaga itikoragwo inde save ino ni AC na iria ngi ni DC ni thirikari yagirire gukorwo iki-encourage ndu na njira iriku nigetha tugerie kugia tondu nyinyo nagata oguo tungikorwo na system nyingi kana twina power sources nyingi oguo niguo thitima itu igukorwo igithie ni maundu mariko thirikari tondu mundu gwitwa Charles Ketero ni arakenda kwaria muno ri ni maundu mariko agirire gukorwo akiriria tha ici muno horo wigie alternative sources cia thitima nigetha turekererie horo wa thitima nyabe jigio thina ria tunaguo tha ici ri ti wagi wa thitima thina twina cio tha ici ri ni kambuni yagirwo yanyita thitima yo ri gutwarira andu ni twita ki distribution Kenya Power ni kambuni ya ku distribute power ko thina ria wi hori uti wa thitima ira kirimo thigeciria turaria turoiga uguo tondu kwina thina wa thitima twina thitima nyingi ni njiganu ni kambuni yo maje gwiciria uria magucenjia uria ma distributaga nigetha mahote kurora machine ciao cia ku maintain distribution system na nikio hena thina riu CS mwenyewe ukakwarĩria gukava kambuni yo wira wake urari kwira mutongoria wa kambuni yo aikorwo ni machine iguru na nduri waje atucenjie inoka nigetha acarie mundu ungi ungihota gukorwo ena strategy njega tondu ni mutino muno agikorwo machine ye kwa 75% ya thitima Kenya munene wa Kenya Power doi ni agirwo gukorwo ecenjetio ni mutino munene muno koguo ni step aragirwo gwika ati ku make hari no guo ri thitima ni tuwi Kenya bei iguru muno ta muno na indo cia Egypt ni kiroka Kenya ci raithi tondu thitima ya Egypt ni hakuhi nuthu ya thitima ya Kenya iria iganda iguraga na mavuri maigura meka tondu thitima ni yarutwo ri ni ma subsidizaga makambuni nigetha Kenya Power tigo thondeka kiria profit nene nigetha kambuni yote gwika atia guthondeka mirigo ina cheaper way nigetha kambuni ithie na mbere no he mavuri maingi na tutongoretio ni China unfortunately kana fortunately oro wigie guthondeka thitima ya riua mena projects nyingi muno na riu ni maranjirie mwaka uyu igukorwo in line mweri wetano mwaka uyu the largest solar energy harvesting plant mamikirite iria-ini na ni nene tondu kuhoro wa ika 500 ni kaundu kanini ni nene muno tondu tariu meguce mena project ithano cia 150 megawatts ithano kuri kurania ta thitima kweta ya thitima ya Kenya yothe cia inarutagwo ni riua which means hena potential how riu njira ya thikari ya gwika ri ti kuruta mawatho tocio muthio raiga nima hena watho na ni operational riu ti nyumba ire irako nyumba ciothe ona gwakwa ni kwagirwo gukona na solar energy na njagirwo guthitwa gikondire na nyumba yothe kuma mwaka urathirire gutiri nyumba one mwe yagirirwo gwako itai na
solar energy no riu ri magakwira oguo magacoka matira influence ni amararehe marahe na mbeca cigana to nyamå icio igoro tigura ikwira which means ni cartels marathondekera wira taru solar energy solar panels ni ithiite goro tondu andu ni maranticipate thikaine kwaja guthita andu ndo kwa gukona matangi macio solar panels istia zero retirwo ni cia zero retirwo ti bei yayo no zero rate no ru aragura ka panel shiringi 5 China au kaga kwenderia shiringi 1,000 how Minister of Energy tondu ni hindi rira ura introduce kiundu ri ni magio come involved nigetha no matigatuike andu agwika atia akohotomia ri angi ningi of course taru niguo ukora hwira makatel makuonania ni andu teri tu mangirehe makaja kugoro wa quality makaja gukoka kithithanio kiingi nigetha gutuike gutire mundu ungi ungika atia ungingira hau niguciria wega ni wega CS wa monocio wa energy agerie kuingira uhoro ucio nigetha panel cikiingihe bururi-ini uyu bata wa alternative ni gutuika atiriri tari muthenya ucio thitima ciorire ri ni ndari etagwa atia hoteli na Hurlingham Walidi na ndacoka kumenya ni social media tondu no meru thitima ciora ru hoteli ni ciangia generator na hena hoteli nyingi ngana micio yothe ina generator ndoigwa generator no niona kwina thitima ruo imirari niguo rona ki kwina nduma gutire na ki street lights ukurika street lights ciorire no ndakionete social media ngiona ni thitima yurire but from there all the way ginya mucie mahoteli kingi yothe ciena na generator koguo alternative ni important ni tukuria thirikari ithie na mbere na gukorwo githurima maundu macio wega muno muno horo ucio wigie solar ni tondu ucio wahota gukorwo ari undu uria ugukorwo gituhonokia na utume Kenya Power onao tuge magie mutwe yes nigetha makora makiruta wira na njira iria yagirire tobe tweherere uhoro wa thitima tuingire uhoro wigi ukui na nyiti itemi matiganite ruhonge-ini rwa ukui no mathiete na mbere na gukorwo magitugiria ikinya ria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ria kweheria andu a NTSA a muriungo guku barabara-ini nigetha guthingata uigiririku barabara-ini makiuga ati ikinya riu ri guteithiriria kurehe uigiririki bara-ini ihinda-ini riria na ohinda-ini oro riu muikariri giti wake nake kamiti-ini ya ukui bunge-ini niwe David Kosing akauga ati ni egutwara riendekithia ria mokaruruku ma watho ma ukui bunge-ini niguo kuhe hinya watho wa guikia ngono na guthitanga aria mekorwo manyitekanite na mahitia ma gucungiriria mitino ya barabara tuigua horo ucio kuma kwi Kariuki wa Wacira tucoke twariririe twacokereria ofisa wote wa NTSA ambao wamekuwa mabarabarani hawa wote sasa warudi kazi ya traffic iwachiwe polisi. Ni kinya rihimbiirio na njira nene ni anyiti itemi matiganite magitongorio ni muikariri giti wa kamiti ya ukui bunge-ini David Kosing makiuga ikinya riu ni rikurehe utheri uramatini wa ukui iguru rigie wira wa honge itiganite iria hetwo mahinya ma kuramata ukui. NTSA is it traffic, so there is a bit of some sibling rivalry and blame game being developed here, administrative blame game. Is it NTSA? Is it traffic? And therefore, we are likely to stay there without looking at the infrastructural problems of the industry. And that is why when the president said enforcement now is back to the police, I'm supporting it. Ohoko Singuria no mubunge wa Pokot ya muhuro augite ni arathagathaga riendekithia ria mogaruku ma watho wa ukui bunge-ini maria megutigirira ria othe manyitikana na mahitia ma gucungirira mitino ya barabara matikwirisha moko-ini ma watho ari matereba ene ngari oro ndumwe na maafitha a trafiki. Kenyans have died because of problems that could be avoided, either prevented by the police or the CEOs of the SACCOs. Both of them will go to jail. NTSA will remain with standard and quality. And what I mean by that is that they are now going to tell us, they will continue licensing, and then they are also going to tell us what material, what standard and quality of material that we need to build, that we need to use to build our buses. Onao matereba na atongoria ciama cia ene matatu ni mahaibirie ikinya riu makiuga NTSA ndikoretwo ikimakuruhania wira-ini wayo na ningi ndikoretwo ikiruta wira wayo na njira igwete. Tondu NTSA ona ko nirateithagia kumwe kuingi ni kumomorera momoraga tondu wa mbere ona nderagie nene matatu kana aria matumagira services ciao kumenya uria kurathi na mbere no ndu ungi tungenda kuga ti ati NTSA kana borithi riu ni matigirwo wira nio araika ni tukwenda guikara thi tuikara thi tukamenya tuguthondeka itura riri atia kana tuguthondeka itura ria matatu atia.
Ningĩ nĩ mokĩrire maabitha NTSA makiuga nĩ makoretwo magĩkĩra mĩhaka ya wĩra ũrĩa rũhonge rũu ruombĩirwo kũringana na gatiba ya bũrũri. Maya magĩthiaga na mbere, mwari wa rũhonge rwa borithi Charles Owino nĩ augĩte rũhonge rwa borithi nĩ meharĩirie kuoya wĩra ũyũ. What the president did was simply to remove some kind of confusion that was existing with the coming in of NTSA, because police has been there for a very long time, and to come up with who takes responsibility for what. The truth of the matter is that police is a law enforcement agency. We enforce all laws and regulations of the land in this country. The military ne ako implement na advise the government. Undu uria yagiriru ni gukorwo igika wigie uhoro wa barabara, mitino ya barabara, kweni power andu aria mena ngari no ti guka kumahura. Nona gukirio ugu anyitite matiganite ni maugite he bata thirikari kugia na giikaro nao niguo gutigirira thina uria ukoretwo gumire ruhonge rwa ukui ndunathi na mbere gwithegea na thengia matacukia maria thirikari ikoretwo gitacukia kugacirithia ukui. Ni kinya riyukitio na njira nene ni anyitite miruhonge-ini rwa ukui makiuga ni riguteithia hari kunyihia mitino ya barabara iria ikoretwo igumire mabarabara maitu, kuona NTSA ni ikoretwo igikiruka muoroto uria yathondekeirwo. Handu-ini ha Kameme TV ni njetagwo Kariuki wa Wachira. Nĩ kuona weta kweherio kwa NTSA barabara-inĩ citũ kana itua rĩu rĩa mũtongoria wa bũrũri ukorwo eheretie NTSA barabara-inĩ citũ rĩgũkorwo rĩgĩteithĩrĩria mitino ya barabara gukorwo ikinyihanyiha kana gukorwo igithaitira miturire ya andu barabara-inĩ citũ. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri kuga ũguo rĩ naguo ira kũrakorwo kwĩna mutino mũru mũno wa barabara ũrĩa ũrakuruhanirie matatu ya Central Line Sacco kũrĩa mwena wa Ndaragwa na andu kenda marakorwo magĩkua. We nĩ ũkuona NTSA ta kũmeheria officers acio barabara-inĩ ũgũteithĩrĩria accidents gukorwo cikihanika thiini wa Kenya, na ni maundu mariko mangetiga kweheria NTSA? Ndigwa mundu gwitwo Kosing akiuga ni mekwenda gukorwo kwina mawatho mangi maria megwikirira hinya guthitangwo kunyitwo na guthitangwo kwa andu aria marauna mawatho mabarabara-ini. No mawatho maria twina mo ri ni thina wa mawatho twina mo kana ni thina wa gukorwo ati andu matirarumirira mawatho uria mandikitwo. Namba ni kifungu 7 kifungu 125 kana 6 kana 7. Muthiona ni kuona ta officers a NTSA kweherio kuma barabara-ini guguteithĩrĩria accidents kunyihanyiha. Okay, dirona uria kugiteithia accidents cinyihe tondu Kenya thina ni umwe ti ati tutire na mawatho ma kuigana. We have enough laws. Thina ni enforcement. NTSA riria yokire ri, it was a very noble idea na yari na andu fresh, andu matari thiini wa ungumania ni mageragia muno uria magi fulfill mandate yao. No moka mamenyerana na system macenjirie magituika water traffic police. No riu thina ni ati mbere traffic police o ni tumenyerete akunyita ukamuikia 50 kana 100 mukarikania tufia tunini. No NTSA uria o mararutaga wira ni ati haria muthigari agukurihia kanyamu kanini o maroyaga kindu kinene. Maroyaga kila kindu. Koguo ni undu umwe ingiamba gukenera ni ati ni twamba twanyihia exploitation ya mwananchi. Ituna mundu umwe wa gutuia. Riu gacoka ngauga atiriri uria twagirirwo gwika ni ati let us address the problem. Na thina ni ati corruption on our roads nio iratura. Tugirikania na undu konie transport, I mean corruption. Transport ni gukoria yagirire. Tondu there is no reason why Kenyans should be losing lives on the roads. Nie hahade I am deprived of my father tondu wa road accident. Kwari na muthigari wagirirwo kuruta wira wake one ati ndereba uyu ndari in the right state of mind gari iyo ndigakorwo ifara. No akiaga kuruta wira ucio tondu ni anirwo kiria anirwo na akireka gari iyo ithie na mbere. Riu NTSA rekethie icirie ringi uria yagirirwo ku approach wira uyu. Undu wa keri twina traffic police aria tukoretwo nao. Haha niho our president agirirwo kuga ati ni twikei corruption kundu kungi no fara-ini ri. These are people's lives.
nĩ tũtige kũrehe ithako haha. Deploy more officers. Kuiga thigari nyingaingĩ barabara-inĩ rĩ nĩguo gũteithĩrĩria kana haha nĩ distribute ũrogoti wa mbeca. Reke ngwĩre ũndũ wĩho na it might sound like a stupid idea. No tũngiuga nĩ tũkũrũa na corruption bara-inĩ rĩ no to succeed. Let us localize it. Nĩ tũĩta rĩu traffic police wa area no nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania. No tũcenjio na tuge ũrĩa kũndũ kũngĩ mekĩte atĩ number 1 traffic officer agĩthiĩ bara makorwo na uniform ũndũ atĩ citirĩ na mĩhuko kana kũndũ na mangĩikia mbia. Nĩ tũĩ nĩ aya koguo no to track nginya account ciao na thimũ ciao ũndũ atĩ matingĩtũmagĩrwo mbia. Na ananchi arĩa meĩrie yo ta rĩu tuge ta kũrĩa Sachangwan Salga andũ acio nĩ manogete kuona andũ magĩkwĩra kũu kwao. Koguo kũngĩkorwo na committee ya kũsupervise atĩ thigari ici ciraruta wĩra gũkũ nĩ ciraruta ũrĩa kwagĩrĩire rĩ maga conduct searches, random searches thigari-inĩ ici. Wathiĩ wakorwo wĩna mbia na wĩ bara magakuua ona gũtirĩ bata ũtwarwo borithi kĩrĩa ũgũkorwo nakĩo tũgathiĩ nakĩo. Thigari ici ciheo korwo nĩ irio ciheo irio hau mararutĩra wĩra no hanyihie ungumania ũhana ũguo. Rĩu twagĩrĩirwo kũ localize solution imwe ta ici. Mwathi kweheria andũ ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrakenereire mũno ndaigua NTSA nĩ meherio barabara-inĩ nĩ atĩ andũ arĩa mararogota mbeca barabara-inĩ nĩ manyihanyiha rĩu tũrĩnengeraga mũndũ ũmwe mbeca ũcio nĩ mũndũ wa traffic. No Kosing nake nĩ okĩte akauga nĩ gũkwenda gũkorwo kwĩna watho ningĩ wa gwĩkĩra hinya watho ũrĩa wĩho wa kũnyita andũ. Enforcement tondũ nĩ ũrehaga thĩna hau hatirĩ na argument ĩho ona hatirĩ na discussion. Thĩna ti atĩ nĩ twĩna thĩna wa mawatho nĩ atĩ mawatho marĩa meho matirũmagĩrĩrwo. Enforcement ĩno mwathi-rĩ tondu ni ironeka ndi gutugianga hakiri na to sector ya transport ni nginya sector iria ingi ciothe ri enforcement ino yagirire gukorwo igikwo atia na Uhuru agithondeka cabinet ni maundu mariko agirire gukorwo agiciria muno horo wa enforcement ya mawatho uria ikagwo thini wa bururi uyu undu uyu wa NTSC kweherio varaini ndukuongerera na ndukunyihia tondu maingira varaini ri kindu kiria giacenjirie no andu aria marogotaga mirigo mongererekire individuals method ni the same to ni road blocks ni alcohol blow ni speed gun icio nicio cia gwika ati ciagogota riu andu a borithi makorwo mari ikare makome na ki andu a NTSC no gucie undu umwe mwega muno urekekire nyamu ino yatuika ni kweherio tondu mutongoria umwe wa NASA mundu gwitwo Moses Wetangula immediately ara recognize kwina president Kenya na aracokeria president wa Kenya ngatho muno ni thengi muno Moses Wetangula ni gukionia aria angi njira ya guka nigetha tugitikire uria githuno giathire tondu twina mutongoria wa bururi tutige gucoka kuga ati gutiri mutongoria ni ndi congratulate very much mundu gwitwo Moses Wetangula ni kuhigukwo ni meciria riu akamenya bururi uyu wina mutongoria wina order Uhuru Muigai Kenyatta kuringana na katiba ya Kenya tukuringana nani na tugutuika ati direko ni campaign direka campaign ciathirire no chugia atiriri buru thina witu is a moral issue na issue ya morals ri ndingisolwo na sheria koguo no nyire muno gucemania na mundu ucio retwo Kosing ndimuririkanie ringi tuheri mutwa gucen twa nake guku K24 na ndamwirire no twaritie maundu ta makona-ini ta maya na ngimwira thina witu ti masheria in fact sheria nyingi muno tukundu cikatia inyihanyihe ningienda Kosing okaingire ngari-ini yakwa na hiya aigwa ni no turathwo ho ri tuingire yake to yake kina thigari tume na vare no acagure ria tukwenda tuthie ka tuguthie Thika ka tuguthie mwena wa Naikuru ka tuguthie Mombasa road it doesn't matter tukiuma tugikinya Kinori no godi muonete instance ta 20 ya thigari ciho na sheria ni rakajo tondu matatu ni ira overlap matatu ni irugama highway na gwe sheria ya kumagiria
angikorwo ndirarumirirwo umuthiri niri kuyo aguthondeka irumirirwo ni tutige gukia wana ni hairwo kuona mundu kumira ere mutogori wa bururi tonini nyona Uhuru Muigai Kenyatta ni akorwo very passionate na kwenda maundu ma mekike ndio kali urikana frustration yake ya hindi ya horo wa ungumania leo mnataka nifanye nini unataka nifanye nini adu makimuthomera muno no ni nda understand where is coming from ni maciria murenda ni ndekira DPP ni ndekira ngania ni twacagura andu acio tini ndira macagura ni mura macagura ngama ha point no the gutu mareka everybody nga kanwa agakinya handu akarigwo riu ri oh my god this is difficult no ngwenda kumwekera hinya ndimwire atiriri ugicaria wega ri wina andu mangiteithia tondu gucokia muruta macaria ri o rere ciririe ri uhoro ucio wa NTSC ri ndungithira bro reke heana example imwe na uhe kamweke ka undu ria ucenjagia kiundu in a country can in an organization nigwetete maita maingi muno bururi wa Singapore mutongoria ni oire in his arms na akioya strategy ta ithano cio bururi uthio gucenjia na kuma bururi twari hamwe ri riu ni bururi uria mutongu muno thini wa thi thutha wa miaka 50 which means ni undu gwikwo long term he kambuni imwe itagwo Alcoa ni kambuni ria nene muno ya guthondeka aluminium America 1987 on 9th of April gukiapointwo mutongoria umwe na agithie New York Stock Exchange tabonyitirira hau oro nyitirira point oro uguo amwathi na ndukariganirwo so tobe tu ethi nigetha tikanine mwiroreri witu ya time Kameme TV hello ai garona uhoro waku garana ndongwanya brother na uru ari ha thika ukegetheri bikamwathi na muthuri ucio ngi etagwo muthiora na ndiageithika ndani tamuthiora kaje tuli ha thika ni gwenda kuga twaria president yana ni ndirari ni kirendaru ya kuheria NTSA kire farafara tondu andu acio na kiria marekaga ri ngari ngire iguire ati NTSA hana ngari iracenjeria ruti igathie kundu kungi ringi igathie yekaga gikino na kuu kona ni gucokia borithi farafara cio turabikire na no macirumireire muno itigakorwo nacio ati mahaki nimo marikoragwo me mbere muno kuroga kurora kiria ngari ringi thina uria inaguo tungĩkorwo kũhana ta nĩ ũrĩa ngari yarũgamagia karorwo maũndũ yakorwo na mahĩtia kandĩkĩrwo nĩguo kũngĩagĩra no ti kuga atĩ nao make tondũ nĩ maneo wĩra wa barabara nao matuĩke atĩ ngari itirĩkoragwo na thayũ atĩ nĩ ũrĩa macirĩire rĩu nao marũmĩrĩrwo nĩgetha mĩtino ya barabara ĩnyihanyihe tondũ nao kabere ndiguaga mĩtino ĩyo yarĩ mĩnene kũngĩthiĩ ũguo no gũkorwo gwĩ kwega aya nĩ ngatho mũno garana geithie mũno andũ a Thika na ũgĩe na mũthenya mwega nĩ ngũmageithia mũno tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe Mudia good morning Mr. Buru wa Ndung'u good morning sir njĩtagwo Ndung'u wa Buru no gũtirĩ ndĩtakoragia mwana ũhoro waku Mudia atĩ ũngeithirie minister ũcio witũ gwĩtwo chief minister ũngeithirie mũndũ gwĩtwo deputy ũcio witũ wĩtagwo Muthiora ndageithĩka ndakena mũno nĩ gũkuona Kameme TV thank you rĩu thuri atĩrĩrĩ Buru o ũguo ũraigua mũndũ gwĩtwo Mwathi akiuga tutirabatara gũthondekerwo mawatho mangĩ tondũ mawatho mekuo ma barabara nĩ maregulate mawatho macio thuri atĩrĩrĩ ta rĩu NTSA ĩreheririo marero macoke rĩ kindu kiria turahũthahũthĩirio hau no kũruta na ngani nĩ ndakwega tũrĩ kau Buru niĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ ndathiaga magumu mathiko ngari ĩrĩa twarĩ nayo tũgĩkora andũ acio a NTSA matwĩta kando madamu mwanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ we wĩiguithanie na mũkũnyiti mbere yo twarĩtwo kĩ igoti-inĩ andũ acio matwĩtirie 2,000 na niĩ ngĩmwĩra ngari ciakwa nĩ ya mũnene fulani ona ndaririe rĩngĩ tukirekererio na tukirwo tuthie ndugi atirire mundu gwitwo Buru korona kugie na mundu hana Matiani njire mundu gwitwo Macharia ena ruti akia wira ni maigire to gũraigua Mwathi akiwa ona akorwo ni matatu kana ni ngari ingi wona makora muthigari kana ni 50 oya kana ndanarora ngari mundu ucio ni afutwo wona toigua mundu muthigari wa para Murang'a fulani ni arafutirwo ri uri okuigwa nake wa Nyandarua ona kuria kungifutwo makiria ya 10 andu acio no maregirĩti mawatho akorwo ni ngari ni anyitwo ni kuite andu excess
andå acio othe nä marutirwo hau ngari ĩyo nĩ nyitwo nĩgetha nayo kĩingĩra ngari ũrĩ mũthiri ũkamenya atĩ ngari ĩno ĩkĩrĩte no tũthi na tũitwo thĩ na maũndũ macio mothe mangĩbuatwo maũndũ macio mothe no wone magĩthira no rĩu akorwo tũrakuo tũrĩ andũ 19 ta ngari ũndũ igwĩra akuĩte andũ ya Ndaragwa andũ 19 rĩ ĩrahĩtũkire road block na nĩ ĩrahĩtũkire borithi na nĩ njũguo nĩ ĩrahĩtũkire nĩkĩ kĩratũmire ĩtuke kũu guothe andũ acio othe mararĩ wĩra njutĩrĩ nĩ magĩrĩire gũbuatwo ngari ĩyo nĩkĩ kĩratũmire nĩ mararĩ njutĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrakuĩte andũ 19 andũ acio othe akorwo nĩ thigari icio ciothe irarĩ njutĩ nĩ mabutwo wĩra wona gwathiĩ ũguo nĩ njũĩ no gũkorwo gwĩ kwega o tũronaga matiengia githĩ cukari nginya rĩu arimũ nĩ maretigagĩra ũrakoraga mwarimũ kĩrathi thinacara ndangĩthigwo ta Kariũa nja mawatho mekuo nĩ maregiurĩtwo no kuga atĩ sote kĩanga rũhonge rũgĩ kana twĩke atĩ arĩ hau hatirĩ na kĩhonia tondũ gũgũthiĩ na mbere no mangĩoya makinya andũ matuĩke nĩ mabutwo I think maũndũ macio no makorwo me mega aya meciria mega mũno Mundia na ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na gũtwĩrorera geithia mũno andũ a Rũirũ. Asante sana no tũrathi na mbere mwathi he point ũkũmĩkaga igũmĩkaga point no gũcenjia meciria ma andũ na maũndũ marĩa mekĩkaga heane mũhano ũcio wa kambuni ya Alcoa mweri kenda mweri wena 1987 gũtuĩka na CEO mwerũ na tondũ nĩ kambuni ĩkoragwo wenderia-inĩ ũrĩa wa shares rĩ no mwaka mũnene wayo athiĩ New York Stock aheane kĩrĩa mĩbango yake rĩu athiĩ arũgama hau mbere oigire niĩ kĩrĩa ngwĩka no safety go improve kambuni ĩno itũ ya Alcoa gũtiwĩra ũngĩ ngũruta tiga gwĩka atĩa gũrora ũhoro wa safety twĩna record ĩrĩa njega na kĩrĩa America no ndĩrenda igacĩre makĩria mũno nĩ ũrĩa kũmenya andũ moima hau mathire kwendia shares ciao tũmenyire kambuni kahotoma no nĩ makiuga kambuni ĩno safety no mwaka to improve na koimira andũ kambuni-inĩ yothe na nĩ kambuni yarĩ na andũ hakuhĩ 50 mandĩkĩtwo America yothe na Central America gwenda mathaa 24 aiko nĩ mũndũ ararengirwo kara menye kũngĩkua mũndũ menye in 30 minutes na gũtiramakania nĩ thaa cigana andũ mathiĩ kũruta wĩra rĩ marohoro ũcio rĩ nĩ mathire makĩimprove maũndũ ma welfare ma andũ othe ĩgĩkinya mĩaka 5 profit cia kambuni ĩno ciathiĩte maita 10 oro ũcio no wone in the whatever ndĩroiga atĩa acenjirie ũruti wa wĩra nĩ kũrora kaũndũ kamwe he ũndũ ta andũ ta bũrũri wa Kenya tondũ nĩ kĩũndũ kĩa moral issue nĩ kwendeka ũguo aigua Mundia ngũcia nĩ Mundia oroiga nĩ kwendeka mũndũ kana andũ aigana ũna makoiya kũrora maũndũ maya na manjie kũthiĩ on the ground tutige kwaragia maũndũ para kosinga acio matige waste time itũ gũtũhe matũ tarĩu kamiti ya transport ya bunge nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ kũkũ kũrarĩ na njarira morie ciũria igĩrĩ only 2 questions ngari ĩroimire ha nginya ha ĩroimire point A to point B kuma point A gũthiĩ point B rĩ nĩ harĩ na thigari ĩra na andũ 19 no mwene sako ĩyo rĩ ĩkanjwo ũmũthĩ ĩtunywo license ya cooperate completely to get suspension cancel the license tuga maũndũ punitive matingĩruta wĩra no macio nĩ mekũruta wĩra na njĩra nene mũno tũrĩkĩrie Bwana Mũthiora na wĩna sekunde 30 nĩ nderwo mathaa maitũ nĩ mathira rĩkia ndereti ĩno niĩ ingĩenda kũhoya andũ othe a bũrũri witũ mamenya atĩ bũrũri ũyũ ndũgakorwo nĩ andũ a gũka ithuĩ twĩ gũkũ nĩ ithuĩ tũgũthondeka kahinda nĩ gokĩte ka each and every citizen oe personal responsibility ũkoniĩ maũndũ mothe nĩ tũrehete siasa tũkaingĩria rĩu nginya macukuru-inĩ nĩ tũregane na maũndũ ta maya nĩ tũrona ũrĩa leaders aitũ maratweheria bara-inĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo gũtũ liberate nĩ tũregane na maũndũ ta macio ndũkahenio wĩ mũũgĩ hũthĩra ũũgĩ ũcio nĩgetha Ngai akũhũthĩre nawe akũnenehie mere tũtigetĩkĩra wana Ndĩkĩnjĩre andũ a Kenya nĩ kũĩkaine gũtirĩ mabadiliko manjagia na andũ 50 mabadiliko manjagia na mũndũ ũmwe mpaka Ross hĩndĩ ĩrĩa gĩkũrũgama mbathi America 1952 nĩ yatũmire andũ airũ magahũra kura America ĩweri nĩ atĩ ũreka nĩgetha twake bũrũri ũyũ
Thank you muno. Ni undu wa guka rucine na ni undu wa gukorwo mugituthomithia o hindi. John F Kennedy augire, do not ask what your country can do for you. Ask what you can do for your country. Ni atia ungihota ni undu uriku ungika wa guteithiriria kana kwagagiria bururi haria we uri tutige gutinda hindi ciothe tukiuga serikali saidia serikali